Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthe njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na first due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthe twi guku Nacu, nayo Nacu igikuyu tukiri itura-ini ria Ndigo-ini na guku ingienda tumurike uhoro wa makorobia ma hass na gitumi ni tondu guku itura riri ni itura riumu muno na ni hinya muno kuona mundu arimite kindu no mwene guku tori ukumuona hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni atuire itua na akiuga urimi wake ti ungi ni urimi wa makorobia ma hass. Ari twajitagwo Rabani Mburu Mwaura na gwitu ni guku Kikuyu Nacu sublocation na itura riri ritagwo Ndigo-ini na nikuo nimagira na nimaga matunda maria metagwo avocado maya metagwo hash. Raban wanjiriirie kurima ri? Ndageririe kurima mbembe na mboco ngiona itiroka wega. Ciaga guka wega ni undu wa hindi imwe ni gukwara riua muno kimera giothe gikora. Na ria ndona kimera kimwe gicoka kurumiriria hindi ingi gakora kimera gitiroka. Niguo ndonire wega hande miti ya mikorobia tondu mukorobia ni ukuhota kwiyumiriria na ugakora wega. Laban makorobia ri ukoretwo kiendia kuno ukoretwo kiendia atia? Makorobia ni ngoretwo ngendia ni wira mwega muno kwanja mundu uria wothe arathi kuritaya akona hingo ciothe ni arahanda miti ino ni mega muno toro matiri wira muingi na market ya monene muno ndungihunia. Makorobia maya mokaga makagirwo haha gatigirwo mbeca haha ona ni kwaga njaga kumahingiria maria mangienda uguo na korwo ndino hotio na ingiona mugunda munene no ingithie na mbere na kuongera mangi maingi. Laban makorobia ni urimite na njira njaga muno we kuringana na uria ungiuga ri ikorobia riendaga atia? Nigetha ikorobia ri ikorwo ri riega thutha wa kuhe mai no nginya ikorwo kihurana na tutambi turia tukaguthukia guku na tutambi tuu ni ndituhuraga na gukorwo ndeithitie mbuku ga collect mathuguma ma mbuku nimo urine ya mbuku gatukania na mavaki nigetha nitrogen igakorwo i nyingi. Ndahura tari foria igakorwo ni foria na ni pesticide ri makorobia macio magakorwo no guthakara maguthakara na tutambi tuothe tukehera. Neno ni dawa natural koguo makorobia makwa makorwo me organic tondu ona thumu uria njikagira thumu uyu wa mburi uria uhite wega ukahinya ngekera ha gitini-ini wega riu na ngicoka kuhe mai thumu ucio wingagira na thi makorobia magakorwo me mega muno. Laban tacokera haha nigetha ikorobia ri ikorwo ri riega thutha wa kuhe mai no nginya ikorwo kihurana na tutambi turia tukaguthukia guku na tutambi tuu ni ndituhuraga na gukorwo ndeithitie mbuku ga collect mathuguma ma mbuku nimo urine ya mbuku gatukania na mavaki nigetha nitrogen igakorwo i nyingi. Ndahura tari foria igakorwo ni foria na ni pesticide ri makorobia macio magakorwo no guthakara maguthakara na tutambi tuothe tukehera. Neno ni dawa natural koguo makorobia makwa makorwo me organic tondu ona thumu uria njikagira thumu uyu wa mburi uria uhite wega ukahinya ngekera ha gitini-ini wega riu na ngicoka kuhe mai thumu ucio wingagira na thi makorobia magakorwo me mega muno. Laban guku ni kumu na no kuri icigo ingi nyumu ta guku makorobia ri kuringana na uria monete ri we no uge ni mega? Makorobia ni kindu kiega muno na ni kindu gitari na wira muingi tondu warikia kumahanda na warora wona ni maikarite wega ni urihotaga kumagara ona ugathii ugeka kaundu kangi wetereire makure wendie. Maya ti ta nyanya ati uramarora maita meri kiroko kana ta ng'ombe ugutinda ukirora aca maya ni magukuohora. Warikia kumahanda ni uguo tondu ria wahe mai na wahura dawa ni muthenya umwe urikorwo wi free maita maingi muno no ukage mugunda rita rimwe kiumia kana thutha wa
ciumia igiri ugoka kurora wina andu a wira mwega ku mugunda-ini aria marikara makiroraga. Na ni no njiri andu othe a guku Kenya yothe kana ona aria me guku mwena wa Ndia na Cuku guothe Kamango nginya Thigio nginya Mutara kwa area yothe, this volcanic soil ni irahota guteithia makorobia macio ni marakura wega muno na riti njega muno na magatunguha wega muno. Tutingiaga mbia ni ithu turegaga gwetha mbia, tungirutira wira ta uyu tukahanda makorobia ta maya, mbia ni tuguciona na maitho. Laban tacokera haha. Makorobia ni kindu kiega muno na ni kindu gitari na wira muingi, tondu warikia kumahanda na warora wona ni maikarite wega ni urihotaga kumagara ona ugathii ugeka kaundu kangi wetereire makure wendie. Maya ti ta nyanya ati uramarora maita meri kiroko kana ta ng'ombe ugutinda ukirora, aca maya ni magukuohora. Warikia kumahanda ni uguo, tondu riria wahe mai na wahura ndawa ni muthenya umwe urikoragwo wi free maita maingi muno. No ukage mugunda rita rimwe kiumia kana thutha wa ciumia igiri ugoka kurora wina andu a wira mwega ku mugunda-ini aria marikara makiroraga. Na ni no njiri andu othe a guku Kenya yothe kana ona aria me guku mwena wa Ndia na Cuku guothe Kamango nginya Thigio nginya Mutara kwa area yothe, this volcanic soil ni irahota guteithia makorobia macio ni marakura wega muno na riti njega muno na magatunguha wega muno. Tutingiaga mbia ni ithu turegaga gwetha mbia, tungirutira wira ta uyu tukahanda makorobia ta maya, mbia ni tuguciona na maitho. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na hau hangi itua reke njitikire ni riaku ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku ndigo-ini njita murimi na mbemwe Mwarimũ Mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo. Ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu. Ona o mamakaga murimi akimaka. Tondu riu nao moragia atiriri. Eka nyamu ni yetwo finance bill ri. Kayaugaga atia. Kawani tungiraribita wega makiria. Korwo gekirwo miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.